Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya Kole Dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. I know we have ministered through worship and praise, and the time that we spent in God. Never think about time spent with God as if it is a wastage. Spending with God is an investment with a sure reward. Mungu mwenyewe is a sure bet. Kuwaigĩrĩra Ngai-inĩ na ũkarĩa. The book of Psalms, before I preach, Psalms 16 verse number 6 says, the lines have fallen for me in pleasant places. Indeed, I have a beautiful inheritance. New International Version, the boundary lines have fallen for me in pleasant places. Surely I have a delightful inheritance. Yagĩkũyũ yuga atĩa? Yugaga thaju ciakwa. Thaju ciminaga yards kana makinya ma mũgũnda. And one thing I know is that what we are buying from this place to an inheritance, and I believe your lines and measuring lines have fallen for you, and the people who have sent you as proxy to fall for them in pleasant places. And what I believe, sio lazima ununue mahali pamekuwa developed. I was saying last time when I was in Nyeri, na ningorika na Farodhi, I think I have spoken that when I was with you, tukiwa pale kwa studio. You don't have to go to a place of repute to gain the reputation and the value. You can go to a place of disrepute or no reputation and go and create value in that place. Ungithikiria andũ arĩa metagwo Ang'ania, Kamakis, that place ilikuwa tu just a route to Marwa and what do you call it? No, Kinarawai and those places. And then a young man, a bit middle-aged, kutoka Nyeri, akaja hapo and he started selling mitura. Siku mbili tatu watu wanapitia hapo Masai wakiwa na ng'ombe, wanakuja wanakula mitura, wanakuja wanauza zile dawa zao, and they became excited. Athuri mahetoka na maithikiri manogete mena mũrigo, makirana ndathi Kamaki akamakie njoka ciakwa. Tondũ wĩna njoka na nĩ ihũtire, ndathi Kamaki akamakie njoka ciakwa. To date, if you go to that place, opposite Kamakis is where we have Northlands, kwa the former president, His Excellency Kenyatta Uhuru. But now, the dramatic irony is, kwa Uhuru ni mwena oyo, na ti mwananchi ni mwenye nchi. No hena mwananchi we mwena oyo, na Uhuru eragwo akoragwo Kamakis. No Kamakis ndikoragwo ha Uhuru. Kũndũ gũbatara maitho maingĩ ũkorwo wĩna indo, no ũthiĩ handũ, ũhatue handũ. You are not wealthy or rich until God gives you a name to reckon with even in the League of Nations. Ndũrĩ ũratongota ũragĩa na rĩtwa. Ti no umagare ũriganĩrwo nĩ wallet na thimũ. Ucomoke ũrauge, oh good grief, nimesahau simu na wallet. Wewe para kana thimũ ĩiywo. Imagine one day you might be wealthy, my friend. Peter, Ngai no akũrathime na indo. Kĩũria nĩ gĩkĩ.
when push comes to shove ugithie thina hanike iro hakuhanika uguo ni kuhunjia utonye handu tukirirwo ngari ihurwo rithathi kuro hakuhanika uguo no tunywo ngari kajakt icomorwe thio nayo iyo no tunywo nguo no tunywo wareti na thimu utigwo wi njaga uria wokire andu makuigwire thatumia makunengere macuka wiyohe. The question is how ungikorwo riri no urio niwe utari kindu muhuko uhote gukinya gwaku iwe haho guo no nyabe gwitia haha njitagwo Fred Muriithi. I'm the overseer for Nyeri County and the full entire Darawara, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, JCM madness. If I'm here in Masai Land, no dogamio ni mundu wa dogamio guo ndi handu ndinangaragu nyikire kwa mundu, excuse me, ndimuhoe mai ma kunywa ajurie wewe ni nani, jino njitagwo Reverend Muriithi aje murwa muruthi mwa muru kana ingitura na mikora hurwo. That is my prayer for you. Before you believe you've made it in this life, may God give you not only money, not only influence, but affluence. To bia ginyaretwa. Na todo toga ti goma. When I was young, in the church I used to attend, I wouldn't name it here because I think we are in the social spectrum. Darika ndina wali muhono kukomokira. Na twekera itaba ya tumia. Athuri twekera ngoci na mafiriri ta manana na tana apu hari athi. Na mvuto iganaga matirio teno tukigoja kure bururi mwega wa gike. I was good then na ndaigwaga hana Ngai. But the saddest part of being so spiritual without nothing in my pocket ni tondu ni twathire kuhunjia farothi tugithi kuhunjia Keno ndirio muhonoku na twakinya Keno taoni. There were those days kwari na uhoro wa illicit pombe haramu tugithi kuruma johi tuihuritwo ni roho wa kumena johi na twakinya hau Keno. I don't know ti Keno Murang'a taoni kirabu kira twakorire hau no tugithi we had rented stadium we hau Ihora stadium tuthi twajitite na tuhunjie no tondu twaria haru pio twaria twagungoro no mihuko yari miharu furu tugithi kuhunjia tukiuria the authorities kana tunengero marwa maria tokite tukahoya tuheo ihura tuhunjie magitwira gutikindu mwarutite inyue no irari ni kuri mwana siasa urokire na arakombora kiwanja kiu atinde kutu o akigangara ti mubira arathaka ti Ngai arahoya ti ngoma tiki o uguo aigue o wega tu tukimara turahunjia Ngai agetwa ni biashara aria ni ndaconokire muno na tukioya maguru tuinuke. And I remember that day. And why I'm saying this, see your stories Ajaba, I believe he spoke to us through illustrations, not just words but through imagery. Ni bishadire kila thina waku nigetha ndumio mene thina we tu andu ngigora mugunda tondu turakua rucio we no we gukua tugetikira gutura muoyo Ngai arogiria mukue mwathani arogocwo. And the purpose of education is to provoke critical thinking. Ni maciria makundenda guthitura toima hauja. We were distraught, totally forsaken, we were sad, we were downtrodden, we were grounded. Twari andu ahuriku, andu ahure ni itha muno tuboekete tukahurika uru muno. Una mundu arugamite oguo we ari ona Ngai no ndahana bari ya Ngai ona hanini tuboekete oguo ni ndakwite ndarama nona mundu muraihu muhinju na ndarama so turugamite hau gutwiroreire ora tungika hagicomoka muthuri wari na ndandungu na matiaragia na ihenya maragio kahora ituria mwahorera ndu injiristi twahorera tuna Ngai na tuguta kuhunjia Ngai kireka turugie kanua tira okay na niki mwaki hurika uguo tumara tuguta kuhunjia Ngai na tu shaitani naye bara na wiro uyu okay wathi atia tokora kora guthe ni kuhetwo no ni toi wathi ni ngarugama haha oni konde cia kucerika kwiha ni ngarugama haha na ni ngahunjia Ngai etira okay so simply ugita kuhunjia Ngai tukimwira yi tugita kuhunjia Ngai okay agituria wathi atia kiwanja ni kioirwo mwaga hakuhunjiria mutikamake Ngai ndangituika IDP ndi muoyo agitonya kirabu giake kirugama haha gitangatha
ndore othe mapakite ngari gukunja mathengie ho mathina uku parking ino uku Nyunjuri kwina reserve na kucia VIP matware ngari na kuu kiwanja giki giothe ni ahe andu a Ngai mahunjie korone we no urume njohi na niyo yari avenue ru ijiri to yacenjeire iguru tuga mwathani agocwo tukete kuga atiriri Ngai ni mwega amen kira Ngai mona ngihonokaga ukanengera kindu haha ona kiheago tonga wa maroho tonga wa meciria niguo ugi tonga wa mihuko niguo betha na dhahabu utonga wa maciaro mandani mo ciana ucoke unjihuririe na wa maroho nigetha ngiruma kindu ndikane hugure ni undu wa murihi wa biru ndikana iruke maguru Ngai aromuhe nginya migunda mutikana caririo kungi muture mumenagwo ni undu wa kwaga there is no dignity in poverty gutirio thingu thina wa thina na nitwaragio horo cio tukamenwo tugitwa prosperity gospel na maundu ta macio then I'm asking people by the grace of God ke Ngai witu ari muhuriki atia ti mundu akagia na handu kiuria ni giki mundu wothe arikia gukua gutiri mundu wagagwa guthikwo Ngai muira nginya thirikari taoni gatagati ndikiona kia gya kanitha no ni hari cemetery ya gunagu maturute makomete hau thayo rangata andu makahurukio kahora ona wakoma yugakomera uri ungi iguru no komerwo ni ungi maturaga mena thayo ngira Ngai ndakanareke ngaheo ha guthiko tari amba kuhe ha gwaka tutiokite guku twi guinea pig tutiari project ya Ngai ya gutestifena there are those rats tucitaga guinea pig na shaitani no ngoma tondu riri guinea pig ni gabia no getagwo pig nigetha kaigwe ni gakuruwe koguo Ngai aroa gukuhe ritwa inene litahana uguo transformation ni muhuko mundu gitwa baruthi ndukanoneke mayo na gicwire kiega na hips na nguo ya 40 na wi maguru warugamia ngari uguo ukera niko wega tondu hana twenda gukuo niyo uhana ta wina yaku yani no urarire nginya kanitha tutumagwo thu ona nginya mundu wa muhothi ukite to andugu akaregera haku tondu hana kwaga na nginya fair no kurihiro ni tari date ugukite ni date ni kwa mundu aheago fair nginya kwa Ngai ni fair ke to andugu na ndaraima haha ni tena ngoma wira waku ni kuohithia skill rinae kiu ridi ugatuma kiondo mwena uria na gikaregero haha ona wohithia ma Ngai ona wahunjirio mbegu ikaga ha kumerera ni tondu wa nguraro iria wikiritwo ni hinya wa thina iyo thimo iroga ukanoina no kwanyu nginya mwathani agacoka atuhe muoyo no thamaki wa gutura. If I don't agitate for this ni tugutura twina mindset ya thina and there is no dignity in poverty ma Ngai ona ko muhono kuatia nguo yaku irio ni mbia ndungithio kionagwo thende Ngai onekane ti mwathani yagoco na irio nja heho-ini na ina rukungu akumio Ngai mwire na kwenda kwaguo ni igatigwo guku thi mwire ti shaitani mwire ni hekaru mwathani arogocwo nigetha ndimwire uguo mukite gwika umuthi kwenda ndono kumekerete na hahu murikiria makirio uguo to ringi ndigukamite ng'ombe ciake ringi biashara yake marira ndino guthukumira thukuma tuikare haha tumaikarie mathukume inyui ni inyui tukite twina inyui na rimwe ndeke ndimurage andu a Ngai rimwe ikaraga thi no karia. If you cannot put off your phone for one full day utekuhingurira itinde ihorie na ndurware arsas aiko ndungihota uguo we urio ndinakora ndikwaria muno me God tell me aikuru mama ndungiria ngiri utekogera CS ati wa barabara te ngiri kuruta ngiri muhuko uguo ugure tiri waku ugeragera thuru ugakinya hindi ukaimba maguru ugataika leta ihuo kuite ugathinjo igera nginya na kahiu ndagitari ngiri ukagera ngiri ukero ndute magana matatu nywe soda ya igana ngiri eto magana kenda ugabatara deliverance intercessory ugathi first trimester ngiri gikoima ukamitindika maginyo ukambia guthugua haha ugapush na ni ngiri imwe na tondu tureretwo kundu kuhana uguo ni njui kwina ingi me haha matumirwo no ni marona tari gute ona mona kuria tuma matirona kirigiriro utindika uguo ma nginya kero ndagitari uma urure ni kurura thoko uguo nigetha mwana ikuruke yare mapio ukaindiuswo chuba igire cia mai mwana nginya kana ngiri ona yo hana ta ina ngoma irangite nyange thuguo
ndingĩciarĩka ĩragĩte gũkũ ndũngĩpush yume. You cannot be able to push it to come out. Ĩragĩte nyangetho ndĩkuma ĩnyitĩte mbaru ũguo ikengeto ndĩkĩgwa ũgatindĩka to a possession no wĩkiro CS. Wathera ngiri ũneane igana rĩmwe tigo 900 ũkĩinũka no ũkuithirio mwana na kĩraĩ na macũ watumia nginya wainũka mũciĩ no ũhiũhĩrio njahĩ na minji na njũ. Ndamũthaitha rĩagai mũikarĩte thĩ. Ona gũikarĩte haha toro wacokera irio harĩa thiĩ woe gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩra njoka no iragamba na ndũngĩgĩra nigetha woneke ta wĩna hakiri kuti kũhĩga. Twathire mũthaiga tana na mavasigire jehere haha twathire mũthaiga rĩmwe twĩna mayanko waikaraga Runda Cycads Evergreens, I think the Evergreens. Ndimĩte gĩcagi manyoka-inĩ itu nĩ Mũrang'a. Ndakinya Runda ndiamenyaga anything. Agĩtwa tũthiĩ mũthaiga kwa golf club akĩrĩha nyamũ yake tukĩingĩra thĩ tukĩrwo tũthiĩ tũrĩe. No menye mara ma mũndũ wa gĩcagi makota mena ngoma. Kũrĩa mĩtungo ingĩraga thigoji tingĩihũra. Ma no ũrĩire thara. Yani ng'aragu ũrĩa aiko makuhũta ma. Rĩu ndĩmũhũtu biũ. Ya ndio pastor ndani ya Longocho. Mama tũgĩthi kwara raini maharĩa hakwara raini ma. Ndarũgama haha. Ngona kũgũrũ tu kwa ngũkũma hips cia ngũkũma ũkuone ĩno ma. No hathi kũhutia ngona andũ ta mekuona ta ndĩmũrĩi mũno. Nigetha ndĩtue gwitũ tũmenyerete ngũkũ rĩ ngatigana nayo. Ngathi mwena ũyũ ũngĩ. Ndakinyire harĩa mũico ngĩoya tu kamũkimo nĩ ta Satan hiti nĩ ta nũgũ. Ngoya kamũkimo ngaigĩrĩra kanini atĩ nyoneke tondũ andũ a Nairobi marĩaga mũkimo kwao gũtirĩ. Niĩ handũ handĩ mwera. Kwanja mũndũ mwene angĩrĩre mũnyama ndinarĩa ngũkũ wega. Ndamĩtiga haha ona rĩu nĩraturwo. Doya irio. When I went to sit down, my aunt Janet came to me. Akijulia, hey son. Kimura, hey auntie. What's wrong with you? Kimura, no, I'm good. Kijani ciake irio tanekira. Kawina thina wada. Kimura aca nĩ ngũhũnĩte. Kije kũhũrũkaga. Ũrairaga wakwa na nĩnjũĩ mũrĩre ũrarĩte hwaĩ. Nda yaku ndĩrĩ kĩndũ mwana. Thiĩ ũrĩe. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ndimenye kuma ndoka rĩ ndirarĩa mũno na ndirakinyire hwaĩ. Kijana nĩ njũĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Ũrona andũ gũkũ makĩrĩa tũnini na matindaga makĩrĩa nginya ngari hena tũirio mũhuko hena tũirio we waga kũrĩa haha tũrĩrĩa ũtukũ rĩacoka ngo akĩnja atĩrĩrĩ ũreigua wĩ wa bata ĩkoguo rĩ ikarĩra gĩtĩ ngĩheo gatĩ ngĩikara thĩ. Akĩnjĩra rora mũtumia ũcio akua irio nginya meru nginya mũrigo wa irio akĩoya agĩthiĩ aikara thĩ. Akĩnjĩra rora ũrĩa ngĩona ũrĩa akua. Akĩnjĩra ũcio rĩ metaga Blue Boys mũthuri ũcio nĩ managing director wa Coca-Cola metaga the Blue Boys mekaga Cycad ũcio nĩwe. Akĩnjĩra rora ũcio ũngĩ arutaga wĩra kwa Safaricom. Akĩnjĩra ũcio ũngĩ arutaga wĩra kwa Maryland. Akĩgweta andũ hamwe na tũindo mũrigo. Akĩnjĩra ikara thĩ rora thĩ nĩ igana ũraririkana ũthiũ gũtirĩ. Kĩreka wĩna ngoma we nĩwe mwera mũno atĩ barabara nĩ ũrĩririkanaga nĩ warĩte. Ndaigua ũguo ndathira na thani igĩrĩ nginya meroni ndakuaga ũguo na soda na kũgũrũ na ngera mũndũ ngĩnyumagaria Esco. Ndahoya Ngai ona indo ici tũragĩa na mĩgũnda mũtikaiganie mũgũnda ũmwe thiĩ mũgĩe nengi. Ngai witũ tagwo Ngai nĩ kũgaya thiai na magai mũkiuma gũkũ thĩ mũgatiga rĩtwa. Whatever you eat and you consume, that is your sure heritage. The legacy you leave, what you leave behind, the hearts of people you touched. Arĩa watiga ngoro cio wahutia na kĩrĩa kainũka nakĩo nanda. Kĩu nĩkĩo gĩgatũra kĩ legacy. That's your heritage. Kwĩyuma oro ũguo kwanja athuri aya akũrũ. Awa nĩ ngũhete gĩtĩo. Ona hana maiba twahanana. Ningenda gũkũra ta mũndũ wa kamera nĩkĩ? Kawe mũrĩhe. Nenda wa siasa ndwehere. Nyone baba nĩkĩ mũndũ wa Ngai? Kawe wa kĩrĩa? Kawe wa mũgethanĩro. Niĩ no nyende gũkũra ona ndĩna nguo cia kũihana cia nginya mũbuto. Nĩ tuhana tũtihanaine. Niĩ no nyende gũkũra mũkũrĩre ũhana ũũ. Ũguo mũthuri weho aracira ũhoro wa mũgũnda na arĩ o sawa. No nĩ ngũmũthaitha ona mũgĩkũra mũrĩ o sawa. Mũtige gũcokanĩrĩria indo o rĩrĩ mwacokanĩrĩria mũgathiĩ gũkua. Ndĩrĩge my father ũguo. Mũtũrere na thĩna mũkĩyumaga. O rĩrĩ ũtonga wanyu waiganĩra twĩhanda Nairobi tũgeka mũtũ ngĩinũkia. O rĩrĩ tũkĩinũka ngĩti-inĩ tũgatũngwo nĩ mũtharaba na mahũa.
Mandiko ma Ngai moigaga Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha. Mũtikahande thĩinĩ witũ mũgeetĩkĩra gũkua mũtagethete. Tũrai nginya mũkanoga nĩ gũtũra tũkamwĩra kwahĩri ta gĩtĩa kĩa ngano kĩniarĩte maĩ gĩgathiĩ ikũmbĩ mũgathiĩ na reputation. Mũtigetĩkĩre gũkua. No ũrĩa gũkua no ngũmũgĩra. Tũgathiĩ kũmũthika njoe ithandũkũ ngunũre ngũhũra iboko gũkĩre. Kwenda ũgũrũki ũcio. Okay, back. Kiugo kĩa Ngai. Maũndũ macio mekumĩte na barothi. And I want to read 1 or 2 verses and then I'll be done. Tone juu mũthĩ mũthenya wa Sunday. Na no mwere rida hangĩaria ngĩmũthakia. No mwenda gũkantoka Sunday tũthikĩrie ũhoro wa Ngai. You can go to online. I know my people, I can see them watching me all the way from Nyeri, and may God bless you so much. Heci gũtwaririe tukirathima Atlanta project. Na tukĩrĩkĩrĩria tukirathima mĩgũnda ĩyo. And that has been hitting me hard since yesterday. Nĩ ũndũ koretwo gĩthumbũra thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na ndaigua it is good to share with you. To mũtungatĩri ũtarĩ mũkarĩ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi mũkarĩ no arigwo nĩ yake ng'ombe arĩ mathara na ndakĩrĩaga thara. So it's good for me to share with you. Na ndikwenda mũndũ atinde gĩthomera nĩ tondũ wa time. So you can allow me to go through the verses in my phone to redeem time because we don't have the luxury of the same. The book of Psalms, chapter number 65, verse 11. And if I enough, to notice the same book, the same numbering. It's a funny coincidence. At the Psalms 65:11, era torana Isaiah 65:11. Ko hetirie verse ngetomana megothia online. Ndakora verse ira ndaheana tio no yo igora goda kuga. So God has his own divine coincidences. Ko no guthoma cieri nigetha ndekie. Psalms 65 verse number 11. Ikoiga atiriri. You crown the year with your goodness, and your paths drip with abundance. Ati crowning ire litaigego. Nino ni mundu rotare wakoro ya dot. Ndaceriro ndi mwana itanatuka dot igicokaga wana ringi. To aikoro ugima utarago na magego. Tondu na magego 28 mere ni moimire gicoka 26. Maria mere moima getigwo ndi 30. Ko ndinda kona magego 32 kumana ndokire guku thi. Ngai arojiguira tha na magego macio matikangia ringi marohuruka uhoro. Ona ngui kona 42 na ti ando ti gutukira ti toro ina maingĩ gutukira. Koguo magego makwa magicomokire tene. Ngethi kuihurĩrĩria igego njiko root canal. Igego rina hanya nyunjure na rugito. Kwina ruthingo. Rigiko ni riturire muno na nirienjekete. And I went to my dentist. Ngimwira the pain I'm feeling. Ora ndiraigua akirora igego akijira tondu imutungatiri the dentures you have ni siri kurumaga rurimi muno. Ngimani ndirumaga ngarwara ironda rurimi sores ngaremo ni kwaria na kuhunjia rurimi rukaimba rukaihura kanua ngaitagwo ni ruo ni ndu akwiruma kijeke nguihuriririe ngimwira rirute kijawona wariruta mago ni megote shape to hari oima riria rithi riambataga hau kuhota kuoneka hana ngari mago mamwe ni maraihukira maria mangi kija the best thing is to redeem it matia guthekerera mwari withaito agithii gwika kindu root canal because yari na irima agicio horo wa feeling akioya irima riria riariho agithukangia muno ni ta mundu ina hiti agithagetha irima igego rina irima rithondeketwo ni cukari akioya tho na drill agithagetha nginya kanua akinunga tari baũ iratheo ngimuria mundu wa Ngai kuno kuhonokia na ndiraria koja kijahora mundu wa Ngai nguthondeke mwedio muthaka ndacayaga athigetha muno ari thukangia ri kigimenya atiri bara kwendaga riume arikia kinjira goka rucio gitigikira baba ndoka rucio ri akioya baba iri akiruta agithagetha ringi na agithambia ngiaga kirigiriro gia kuhona agicoka the third day akiambia kuruta koroga yari mukebe akiambia kuihuririria koguo athegethaga nigetha ihuriririe arikia kuihuririria ri akinjira nyinuke akinjira ningi goka next week muthenya tocio after 7 days nigetha eke crowning ni icing ire ikiragwo thiini wa keki kana kinya mwiki kiumwe ko thiini wa igego kihana kauru kini kireto crowning ha turerwo God will crown your ear with goodness ate Jehova ni agathondeka mwaka waku nawe ihuririria ha iguru na wega go crown gutioka kiambiriria ni guthegethwo kiambiriria ni guturwo
guthie thibitari guthecwo cindano kuma hau guthegethwo igego riu kwambũrangwo guothe ukiinuka ugicokaga ungirwo ni igego rirathondekwo no urume ndagitari no reo kana coka no ngiaga gucoka rithegethetwo ritithiaga wiki igiri to niriatuika wiki ritukaga rigathira koguo wamba guthegethwo na guthukangio utana crownwo aria twambiririe January tuna resolution cia 2024 no korwo January ya guthecwo cindano February ya guthegethwo nginya March nginya mweri wa 6 ria brangitwo riothe tugithi kuinikiriria mweri wa 9 uria mutumia aciaraga Ngai arotuma mugae the divine bounty Ngai aroihuririria kuria gwathukitio ni murimu na kuria onake athukangitie tondu mwambiriria wa wira mwega ndamuthaitha ni okaga na kaurikia. This is the God I'm speaking about. The journey of the 9 months for most of us might not have been so very beautiful. Guthukuma indo nigetha ugure kia giaku manikwiyuma tondu mbia icio itiariho nigetha waste we kindu yeyumire nigetha ugie hau yeyumire hari nguraro ya tigiro. There is an injury, spiritual emotional injury. Onake mission yendaga guthuka to mutumia arenda muthe biashara wenda kugura mugunda mutumia arenda mugunda muthuri arenda ngari mukaingicana igego rigathegethwo miena yothe no mwarike guthothana muri eriri Ngai agathondeka kadiru nigetha uguo riathegethwo a crown na ihuriririe ona kwari na resolutions ya 2024. The last 3 months are the operation procedure of crowning the ear with the goodness of heaven. Damothaitha, don't give up. Ugitigana igego ria thegethwo ritari na crowning, it is damaged by the doctor more than it was damaged by the ailment. Ndagitari athukagia ukira murimu nigetha gathondeka. Ngai ni aguthukangitie. Ngithikiria maundu marogereire na Ngai. Kwiri mundu ndathite kanitha-ini counseling. Na ni counseling ngahe mutumia gite haha. Na ningakarira gite twaranirie. Kamuna mutukajona kama mwari wa baba gutari atia kaje gutire bara. No ena maithori. Ngimure gutire bara na ena maithori. Kija nugo tugaga no ngugika atia na ni weru ngimura thina niki kembia kurira ngimuhe time kirira season 1 ngitia kindu tukiria season 2 ni hobire kwaria twathie kwaria. The first question she challenged me ni kunjuria Ngai uyu mutuheaga uhoro wake ri kariu umwa advisaga Ngai uyu ri mutuheaga uhoro wake ri no muheaga matararo kimuria niki tondu ikata mundu rimwe mukigu. Sometimes God does not make sense. Yes, not sometimes, always. God will never make sense because he's not sensual, he's spiritual. By and by, ona ko make sense. Marigererio yokona kehoto kia aria kugerageria. Tonda guthinekanagia nigetha ugakue. You know one oftentimes twathia atu gicagi watu primary na tondu mundu muraihu long vehicle tetako ne ndole long vehicle ukajita oguo gutigire kirumi tukaheo ngerwa tu primary. Andu makiruga high jump ndugiruga mahaha uruge high jump uikora wi haha ndukuagiriria haria hena hando uraruga kiria mundu ekage haha na hando i haha wabako kuthii ta inuka ukaruga mahaha ugethima ugacoka ringi thutha ugethima ukogoka riu oima haha mukirio guka takanyaga ukite ihenya waruga mukuruga nginya maita meri mangeruga ndungiruga ngeruga i hakuhi maita maingi tucokaga na thutha tigetha tuinuke tucokaga na thutha tukarutie nditi aria maracokirio na thutha na makigura indo ici ni nditi urarutagia. This hurdle you are going to jump it by the grace of God because God gives the grace sedative. Ngai nethecega mundu cindano ya ruo itagwo wega wake agawika operation itari na ruo kagira mwana na kamurehe murociara kindu na tondu utongo ciaragwo ni arume na andu anja Ngai arotoma mahumanyu motonga na riri na gitio, even a name to reckon with in the League of Nations. Ritwa ringiheo gitio nginya nja wa bururi nigetha utari kindu muhuko no uhurire mundu umuhuririe umurie kire tukamuthamaki witu wa mbere kerigite gucomoka ndikwaria icio tondu ri ndata guthukia ndeto reke njuge muthamaki tondu he undu ekire we mwene former president agicomoka hindi imwe tondu akiri mundu socio ni murataguo very very social agicomoka athura muthamaki akima State House very social beings emetaka social animals social being agicomoka thingira wa iregi na tondu ni amenyerete kuheo escort haha na ndamenyerete mbere yo gitonya bedroom na tondu security ndingitonya bedroom security ya bedroom ni mutumia ku athi bedroom
bodyguard igetigwo nja na tondu kuri njira cia bankers agicomoka kira gate ici kumatigiro mehaja wa murango agicomoka kira njira bankers kumera gate ici. My friend Chege was telling me that totimehia gekire no gukiaria oimera gate ici akimana Land Cruiser no Land Rover ile ciari cia green agicomoka nayo ginya ndituirie namba no ndararirikana agicomoka nayo ndire insurance gate ici akigera uguo na agithie athie icaweri ni amisi bogi yake ni amimiss ambe akamechangamkiire nigetha meke kaundu kana mamenyerete mukoi mathima vijivinjari oi magarite nderago ni Chege bodyguard agithi gukinya haha utari rugokete uguo magana uguo erika ni amatiga gukinya haha utari ikokete banga utari ni hau uguo borithi makiona kanyamu keho gokite na speed itari onekana gakiti matawa no rimwe ni ihoru tondu giake full right emwe ti u kugwa itho ko ni kuhoria kana gwakia which means wakitie ne mwendera kana ni kuhia akirugamio na tondari uru wa ngoro akiehehera arugamio ndenda kumuonia you have a beautiful inheritance in God na kuma umuthi you are being launched into greatness arugamio kirugamio we ukahorei ahoreire akinya haha mariri mathie na mukwenjo ri muthigari ri agithi kurora vid screen akirora ikora gutire kindu iri ndina sticker ya parking ndina sticker ginya ya shaitani ndire sticker ya kanitha ndire sticker ya ngoma ndire kindu iri miru maguru merigito iko repair andarorio no itheini ari garikire kisicio yetia kakadi kana kun kare Nation TV ne NTV ngare NTV ni agetia etia kanyamu na tonda kina license arutire gibande kabande akire nako akineana aneana ri kabande ri au ndatindanire nake agithia kimutiga ndarara no itheini agithia kimutiga ni akugia mutwe agithia kirugamia ngi makioyaga mbia ngai mangimenya no ui mutiambie kuhoya agendi wai agithie makiaria na munene haria marangia ri akiorire kiuria akiuga ati gutire kindu kari ewe ri ihano naked akiro sawa tutafika hapo enda deal na yeye agicoka roho riu garutire ka ID aikuhiriria ngari arora akidoubt kirigwo ai kwani niko jaba kirora wega karigo ai agithia kiringaringa gicicio magiikuruka ona no ne wiki na ndoi niki mu akigwa munene ona muthigari wake munene traffic commandant wa Nairobi ari barabara ona muthigari wake ni ari ngathi akimenya ni ahuro rithathi umeguza mbaya gitari angiukai cio cio itengere mundu akinyaga ho akona kahurukio ni mwathani akinya ho kahurukio ni Ngai munene ni inire muno ngwiciria ni ekiria ati tondu wakiria cumbi ni wingihaga ukoima ngwiciria ni ekirio kaundu riu mbaina-inite niguo mamakire uyu ri ndamakaga ona taina number plate ona taina license ona taina insurance tondu amenyaga Ngai ni amuhete ritwa ringi kakaundu ndahoya Ngai amuhe ritwa ringi kakaundu na tondu ko mutira understand one day muoyo kana itari muoyo ni mukaririkana ciugo ici ndakorwo itariho I'll be satisfied to see God glorified in your life. Riu mahurire thimu magitana kwi mundu wi hamuirei na ihenya muno magithi guka na kene athire riu thina nginya na State House ni mekuga kuri ari tondu mundu wina ritwa the kingdom must preserve you ndahoya Ngai uguo ndamwira thanju cianyu amuhete kuria kwagiriru ma ndahoya Ngai ndigakorwo no ciugo ndiramuhe cia marebeta apana these are no longer the days of shallowness ndikiroga maha ndimwire ndiramugaya kini ndidegia migunda nini wendagia migunda ni undu mutira shirika no mutingimo kumuthia kanitha Nyeri. The only gain I have is one day kukana cemania na inywe munjira ni hari handu ciugo cia Ngai iria waragia horo wacio cia ndutire ikindwara na ni undu woguo Ngai witu akirogocwo. That is the reason I was born, gutuma andu mathi magatuika nigetha mundu akuona
akona Ngai. Reke thome the final verse yo ima thĩinĩ wa Isaiah. Kuthoma yo mwe ya Psalms the Isaiah 65. No need wa time mreke nyambia 21 hadi 11. Ikoiga atiriri Isaiah 65 verse number 21. And now this is for you investors. Ino ti ya company na ti ya media station, ni ya new investors. Verse number 21. You will build houses and dwell in them. Don't kidu kiuru. Don't settle or rest because you have a piece of land. Ninyonete andu aingi, and especially ruthiomi ruru turaria. Tono twikanitie weru kumorogo na nyahuru nako. Ninyonete maundu maingi muno in these people. Na notice undu umwe, andu maraka nyumba na makabatia. No moharinto, mohashata, magithi gwikira roof, mundu ucio agakua. Ni ndio ngome yo imireko. Na ndio roho ucio imireko, to no ndibitire ngoma to nigitando nigetha magikome. I don't know where that came from. Ati mani ukwambiriria kweja muthingi. How abia kweja muthingi yaku na kuria abia kurika. Nigetha guthi kuhingura guku thi ihingurwo na kuria. Ati warikia uka nyumba ya mahiga, no irio nyumba yaku ya mahiga yako ni architect ya milioni 10 milioni 20 milioni gana rimwe. Haria abia kurikira ukambia gwakirwo ingi hauja. Na handu haya bate icokaga na thi. Ino ya kwambata yacorio architect. Ere ingi icoragwo na makinya. Ere ya kwambata irehagwo na ceki. Ino ingi ya guikuruka irehagwo na mahuna ngima. Na yejago one day igaikuruka na igathiko. Ndokahurukio kwa bare yagu utari wakenerera. Na to ndigakorwo ho ndahoya Ngai mutikae gucumikio. The blessing of my God is without repentance. Kirathimo kia Ngai magitire maithori na gitire mwirirwa. Nikyo Ngai aratwira to Ngai ni amenyete ndu marakama nyumba na magakomwo ni angi. Ona fiu Ngai terwa thuri ndio na thuri mehanga maiguira tha. Ni mwendera mutumia wako uguo magabororo gutaka tuni tari koko meroni. Kamororo gutaka koko meroni. Kamuthimiro kamuiguira tha. Ngai iguira tha. Ngai imagine ndi uraga na wira uyu. Ngigathiriria Ngai na Ngai ti mami. Ni baba. Ndari kugathiriria wira uyu. Ngai ahe kanyamu Maryland. Ndi thondeke na njake. Haria ndarikia makanitha magira na maroni to ndina mbia cia kanitha na niguo ihuritwo wana ciaca matiroka mundu athia kagera mugunda wa ithe ancestral land ukaigirira ceki yaku ya milioni 7 wake kanitha na ti waku no kero andu mario wira orire wari kama o how tu ugakoma kanitha ukoyo ni munini no gathie onaguo mukagu agatigwo tari mugunda we ancestral atahode feki no gathie waka nyumba yarika na matietito wira uyu maraherithirio waka nyumba yarika ma mandi haria njagomete oguo runguru atiri tani 3 hindio mama nake nyumba ena githuri kira muhikirie yani bisha yaku wewe ndakwikuithia bisha yaku igaruragwo oguo urio rifaro urio keyu rifaro bisha iraikarite oguo ikaigwo oguo nigetha njangiriti kaga appetite mutumia akahuthirwo ma Ngai ino kuriuka Ngai nyumba urakite ya milioni 50 mama gati Ngai akagarurwo utukubugi mama nino ku ndigukua Ngai ndigukua ndarega ciana ciaku igetaga mundu ungi ndadi mundu tathiete gucigura na thakame ya kumarigithatha na mai na thakame kana kumaciara na mburi giciara nyimukaguo no tondu kirikaniro giakuo ni gikuo Ngai arogiria ndigwa agatuika ndigwa akahikia kanyu ataraceirie mukaguo kana to mukawa ndigwa ndaracitie kwa iniro ciana ciaku itikana to cia ngoriai mukawa ngoriai ndari thieta guthichwo murotura muoyo kuria muguthi gwaka. That was my point. No kono munyitaga na mukaigwa muthikiririe hii ni yenyu mwikire handu na mukaririkania Ngai because God can be challenged by his word. Ukamura ni ndiari hokia ndiko horo uyu wene we woigire ati ni mugakama nyumba na ni mukamatura. Ngai aroreka mwake nyumba na ndikarike mugie na cancer wendagie nyumba urarikiria milioni 50 milioni 4 nigetha tware mundu India arike kuria nyumba na kiaya akue athiete mundu agacoke gwakago muthenya uria wariri na wagitio maithori maihurite mahoya na mwirirwa magaiteka ha matari mu mahoreria uria wakomagiriria mugiakaga nake utinikite haha thutha wake nake haha oimite fridge
Ngai arogiria muthenya ucio wa ruo ugakio mwerekeire oko Ngai ni aiguaga aromuhe thayo na kihoto gya gutura mwathani arogocwo tutiaretwo ko twingine pigi bia ya ngine pigi ituraga thibitari rabu ithecagwo ati ndagitari mangikira uguo mende kora sindano ya cancer kana uyurage mundu manyita ngine pigi ikambukizwo cancer igacoka kabia guthondekwo yakua magakena ati nitorike kumenya sindano ndikiruta wira yani bia ya areho murimo na yoragwo nigetha andu magunike menda kumenya kana bia ina kana mundu ena ihu no anywe kiria no anywe azithromycin tiga gwikita ta kiu oko ni gutirukire nindirahujia wenda kumenya kana azithromycin niko na contraindication na brufen mundu expectant wiki ya gatandatu ukanyita bia igekiro ihu ndirabatara mwana no igekiro ihu igacoka kana yo dawa ikirwo ya mwana oimari magakena makoiga we have a breakthrough nitroni azithromycin ina brufen nisire na contraindication muno ime mwana bia yoragwo andu angimerute shaitani ndakana mutwe ngine pigi atenda kumenya kuharwo na gutahika no kurage mundu we ni uregeragio nawe ni twarega we nduri ngine pigi ndokite kugeria mirimo wokite nigetha Ngai onekanage through we na kiria we nakio ni arogocwo ndiramubogire njiragia ta mutumia mukuru yeye tako dereti cia iheti no go cia kindu mukuinukia mwathani arogocwo kiendekie you will build houses and dwell in them you will plant vineyards and eat of their fruit ko plant ko invest to migunda no mwagura even any other investment nie ndigokite tu ni tondu wa Maryland ndokite ni tondu wanyu na ni tondu wa Ngai kogo gwaririria Maryland thiine wanyu na njariririe maria mangi matari haha manyu ona arĩa megũgĩte tondu wa mũndũ ũngĩ ona yo rathimirwo ho gĩkũyũ gĩtiarĩ na roho wa Ngai na nĩkĩoi nyama ya atumia ona mbũri ya ngoima no yaheagwo atumia na atumia ti akĩama kamenya icio nĩ ikengetwo macio nĩ matũ na mũromo wa ihu na iria ingĩ ciaheagwo atumia cia atumia itiarĩagwo nĩ athuri ona ko athuri nĩ wa kĩama ona mũndũ tarĩ kĩama kĩu oka haha ndigwe tora mbũgũ ĩyo tondũ ti mabati ya gĩkũyũ haha no oka haha nĩ aheagwo cia thĩnji ona kabayo mathagiro na mitwe na ndoima mundu wa kiama giki aiko kiama ni kiari na tha to ikotia kiunuhu ona ko kigothwa kwire ciro tara iguru aiko niguo gwathiaga na mbere giko ni mekaga uguo ona kwa Ngai witu kindu gitari kenyu ni mukaheo aiko atumia ni mariaga matu ma ngoima ya kiama matoima thini wakio Ngai aromuhe ukire uko ni mugunda bene onawe ni ukuheo cia atumia ni ukuheo cia thiji ini murajigua mutaguruka rimwe ndikira kamen ni kona hana Mr Bean digu kugutura utikundu nguthii 22 no longer will they build houses tathikiriria ukiona undu Ngai acokera maita meri oige very I say to you ni kuria Ngai atari nyina koroni ari nyina akiuga o mama ito kinyanjui o mama ito muirori o mababa wa chiko koro Ngai ni ari nyina ukiuga Ngai oma ni nyinaga nikwatagia chocho wito kirago nikwaga agacho ochowe ehite naguo nikwaga aga wao wakuire ehite na mbirira ciao Ngai aroiga maita meri nikure mwaremwo no call possible nikuhite hita oiga I swear by my name nikyo asisitiza 22 oiga mwaka manyumba mature 21 22 acokera kogo ucio ni mwihitwa ukiaka nyumba wende gukua ukera Ngai waririe no gicokerithia you highlighted what you said before you have to defend your word na ndarekiria na kuga no longer will you build houses and others live in them ataikone nyumba commercial kana residential aikone yaku residential aikone yaku private Ngai aroreka wa miaka ukametura ndikana turone ageni no plant and others eat for as the days of a tree so will be the days of my people. My chosen ones will live long and enjoy the work of their hands. They will never labor in vain. Mutika hada mwage bura. Mutika kinya hede ya guthukuma umwa promotion. Nor will they bear children doomed for misfortune. Na mutika ya ciana cia ndiro. Tono mutoke guothe ndamwira ucokerere ogakua ciana ciaku ikahurunja utonga. Ngai ona hau nekira roirigo ati ona ciana cianyu itigetwo ciana cia ndiro. Reke ikinyi hau. Na ndigakirie hau ndimwire kiria Ngai amuhete mukigitagire
na kiria wendete, whatever is worth having is worth fighting for. Fight for your right before men and before God. Agitate for the cause. Ruirira kiria kiega ndukahana gathuri getagwo King Ahmed of Ottoman. Kare muthamaki nyona atakahana kada teno kirugama ikira ngofia ya uthamaki akiuga ni kwagĩa na mbara na ndathie mbara nigetha ngarwe ndũire uthamaki wa Ottoman na to no thie ngwe na akamatithiaga mbara ndatiga mutumia wakwa nyumba ikarage kuo na ariage irio no mundu wakwa chief of staff ni ndamutiga haha arorage mutumia wakwa na gita mundu wake chief of security akimwira brother we niwe munene wa PA wakwa ndathie mbara South Sudan ndathie mbara bururi muna na to no thi njage gucoka ingihitia ngwe utonga uyu wothe ni waku na mutumia ndagutigira ingihitia ngwe koguo no kamenya ni ndakua kuma ha guthie mbara ni wiki imwe kurwa mbara ni wiki imwe gucoka mucii ni wiki imwe ndathie wiki icio ingeni na mweri tari ndoka uhingure gukurute mama atuike waku uthie bengi urute mbia ni ciaku na muthamaki akiingira na akiwa ni thayu na agithie kori mama thameri matathirite muthamaki athiete akiona ndogo mbiri rukungurukite ma akiriuka kwa mucika gwathia atia akiona tukerure tweterere akiona bodyguard ciukite rigotigito mucii mokite kuna barathi chariots rigisho cia bara mokite aikora ni mundu etagwo Musa Ahmed akiuria Musa kagwathia atia ne Musa eritwo wikara wiki 3 wathuka woyo thamaki woyo tonga na woe mama na gitigero cabi mathaa meri muthamaki onire uyu akimuria gwathia atia akimwira cabi ndakora tio akimuria kirimu kothire kuroria ngwirie ndani na wiki 3 karora mama we ona ndeka 5 ni uthie kurora mukuru we no unjuragithie muthamaki akimwira nduracoka tuthie bara tugakue hamwe ndukanehokere mundu tigona kiria gigiaku until the hour of reckoning in Jesus name. Spirit of the living God, we thank you because in every illustration there is a sermon. Thĩinĩ wa maũndũ mothe Jesũ nĩ ahunjagio. Reke ngoro cia andũ ikorwo nĩ ciahingũka kumenya atĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro mũthenya wa rũciũ matigaka nyũmba itũrwo nĩ ageni na twatwĩtĩte nĩgetha tũherithie twahonokirio kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona arĩa maratwĩrorera mangĩenda kũigithia na kambuni ta ĩno mateithie kumenya the foundation of this company and the foundation of this establishment is the foundation of faith, and the beautiful work you started, you are faithful to come and accomplish it. Andũ aya manyitirire arĩa mena mĩrigo maũre arĩa maragũrire ciama to megwaka naki ĩtĩkĩra kũmahe gĩa gwaka tondu ngĩmaherithia arĩa maraigua ta megũkua matakĩte mahonie no reke matũre muoyo gũtirĩ mũndũ kerira kĩrĩa gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai tondu tũtiombĩtwo twĩkinĩ pigi tũherithio arĩa mehaha mena mĩrimũ na maturĩtwo nĩ mĩĩrĩ yao ĩtĩkĩra kũmahonia ndagũthaitha maronekana mena hinya manogokete Mwathani meciria mao makagĩa thayũ na makaratha ũhoro wa gũtũrania na nĩ kwenda-inĩ kwa Ngai thĩ ona kwa Mũriũ kwa Mũtheru twahoya. God bless you.